Nĩ barabara-inĩ ya Outer Ring mwena wa Embakasi ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa tũracemania na Cecilia Wangari Kĩminda kana Shosh wa ũkũrũ wa mĩaka 80. No ũkĩmũrora waya kũgĩa nganja nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kuma mwaka wa 1991 wa gwĩkĩra inanda ngari-inĩ cia andũ ũrĩa kaingĩ ũkuruhanagio na mbeũ njĩthĩ. Na haha tũgakora Shosh na customer wake akĩmũtarĩria ciĩgiĩ kĩnanda na magathogorana. Wangari agatũtarĩria ũrĩa mũthenya wake wambagĩrĩria. Njũkagĩra 11, ngahoya ithaa igima, ngauma gũrĩre biacara. Na tondũ thĩna nĩ mwarimũ, Shoshi agatarĩria ũrĩa ekorire biacara-inĩ ĩno ya gwĩkĩra ngari inanda. Nĩrĩo ndanyitire rĩu ka mwanake ũcio mũkũrũ, ngĩmũtwara kothi kabla itambĩrĩirie, ndamũtwara kothi agĩthomera rĩu wĩra wa ũbundi. Rĩu agĩthomera wĩra wa ũbundi, rĩu nani tũkĩjoina. Wangari agatigĩrĩra kĩnanda gĩkĩenderia customer nĩ agĩkĩra na ũigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra nĩ kĩaruta wĩra wega. Na haha tukenda kwaranĩria na customer ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Shyman na ũrĩa ũkoretwo agĩkĩrĩrwo inanda kwa ihinda iraya. Ngĩgũra ngari njũkaga haha akanjĩkĩrĩra rwĩmbo, akanjĩkĩrĩra rwĩmbo onakorwo nĩ rwa ngiri 40, akanjĩkĩrĩra screen, akanjĩkĩrĩra booster thutha, woofer, whatever, kila kĩndũ. Na ũyũ toguo wĩra ũrĩa anaruta, Wangari agatũtarĩria anakorwo na ngari ya gũkua mũingĩ kũrĩa arĩ ndereba na rĩmwe agatuĩka ikanga. Ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩ Wangari oĩ maingĩ megiĩ inanda cia ngari ona gũkĩra customer ake. Wangari akauga kũrutĩra customer wĩra mwega nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga one customer cia kuma ng'ongo na ng'ongo. Okorwo nĩ mũndũ oka gũkũria ngari ĩyo yaku ĩngĩenda kĩ, mwĩre kĩrĩa ĩngĩenda. No kĩrĩa gĩtangĩrutwo ndũkamwĩre arute. Tondũ rĩrĩ, ndikũmũcenjeria ngue kĩu gĩake gĩkũrũ. Okorwo nĩ mũthemba wa binjũti rĩ, binjũti ndĩngĩkĩrwo ĩno nene. Tony nĩ customer ũngĩ wa Wangari na ũrĩa ona angĩgũra ngari oĩ no ciĩkĩrirwo inanda nĩ Wangari kuona nĩ ehokete wĩra wake mĩaka mĩingĩ. Ũngĩũka haha ngari yaku ĩtakũina wega, nĩ egũkũ advice na akwenderia indo ciothe tondũ ena cio haha. Wenda booster nĩ egũkwĩra ĩrĩa njega, wenda equalizer, wenda TS agũkwĩra ĩrĩa njega. Wangari nĩ akoretwo oneti ciana ciake ona ciana cia ciana ciake wĩra ũyũ na magakorwo makĩyonera ũboco wao. Tũkaranĩria na Melvin ũrĩa wĩtaga Wangari maitũ. Amenifundisha hizi kazi zote, kujenga spika nini, hii ndio kazi sisi nafanyanga. Wangari no aratũhe thiri ya kwaga gũkũra na agatũtarĩria ũrĩa we onaga customer nyingĩ na kũhũrĩrwo thimũ ĩrĩa arauga harĩa arakoma nĩho ĩkomaga. Niĩ mathaa marĩa maingĩ rĩ, nĩ marĩa ngoragwo ngĩaria na andũ. Customer, ngĩũrio gĩkĩ, ngĩũrio gĩkĩ. Rĩu ngĩthiĩ toro ĩ, ndithiaga gwĩciria. Thiaga rĩu gũkoma. Wangari ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri akauga thengia ya mĩaka yake we nĩendete kwĩrutĩra wĩra wake na kũrĩa aroria andũ memenyerie kwĩrutĩra wĩra. Ona thengia ya mĩaka yake Wangari kana ũrĩa ũĩkaine nĩ andũ aingĩ ta Shosh arauga kĩhonia gĩa kwenda gũikara mũtũrĩre mwega nĩ kwĩmenyeria kwĩrutĩra wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Outer Ring kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.